na kimurio no riria karia gukahana tarwe muthamaki tondu thamaki wothe ndu twariria hatukiaria ni akaria riu ithe ndarakiaririe we uronire ate na andu othe by the way ciugo cia muthamaki cio cikari kuthikiriria ciugo cia Uhuru ri ona akigwa biu ni ta muthamaki uraria riu uyu ngiri akiaria ri mara ni ahurirwo na kiratu ciugo ikora barabara hui riu ndungirigithania na muthamaki mundu mwamure ni Ngai Uhuru ena uthamaki thiini wake na yo ndi nyorote ngero geithia muthuri ucio uyu ni Ngai utumite security area ikoro ikiremo kugitira muthamaki court security ina thina ni Ngai ni Ngai uramuonia ni gwehereirie ruirigo nuona kaya cio mecigerera ri na tome gukorwo nayo kai me gukorwo na mundu moko mana kana maguru mana maute atiri wiro cio ararutire no watu na no kuona kiundu kingi no gikumira guguthie ugo maita matandatu ya kuonaga tongana na maundu micemani-ini maita matandatu na wanjie gutara kuma ri waike Yes, gatho cia mwanya muno mwiroreri tukunyite ugeni na tugucokeria gatho niwe uthiaga na mbere na kwirorera video citu na nie ngohoyaga na gitio angikorwo urerorera video citu na ndurira subscribe gakoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video gakorwo wi wa mbere na kwirorera nie ngeto Timo Castro tugurakio tukire na mutungatiri prophet bishop twabagia na bishop twabagia na prophet bishop Maina wa OTC twamwita nigetha tukorwo tukiaraniria ni tukoragwo tukiaria uhoro wa bururi uyu witu wa Kenya nitoragia uhoro wa Ngai tugakorwo nginya tukiaria uhoro wa rurire rwa Gikuyu na niturakirirwo ati mako make sure Mugikuyu ndarakuhiriria gite kia president ringi na mutungatiri atwiraga president wa mugwanja akauma guku Mount Kenya koguo twamwita tukorwo tukiaraniria twaria maundu mangi maingi muno koguo mwiroreri ndugathie uri mitambo uikare o hau nginya turirekereria ndereti ya muthenya wa muthi no mbere ndaya twambe tumunyite ugeni atugeithie atwire akoretwo hana ate karibu sana santi ndamugeithia muno eroreri aitu njuge ndikire mwega mwathani ni amenyereire na ni njuĩ ona inyuĩ Jesu ni amugitĩire na akamũrĩithia na akamwenda na ndĩmwĩre mũtũre gwake tondũ no kwega nĩ kũrĩ irathimo na no tuhonagĩra nguraro koguo tũrai gwake mũtungatagira tondu we utanjui tutari twagomana riu marĩtwa ni Bishop Prophet Maina OTC niwe wia tugujagia kuria bypass ya Rwai umete na Kamakis uikurukio go tũrathi na Rwai uge wigo stage ĩtagwo Samata waigo hau ni ukona kanitha munene nikuo tukoretwo niturakenera Ngai ni tondu nitukoretwo na mahoya ma mieri 3 maria tukoretwo namo on Sunday na nigenete ni ageni aria mukoretwo mugitucerera mugoka tukahoya hamwe na inyui kaiga Ngai wa muoyo aromurathima na mwike maundu mega aria muraima kuria Kinangofu na Ikuru Nyeri Murang'a Embu mukaruta indo cianyu mukariha tigiti mugoka nigetha tuhoe Ngai aromurathima na murihe kindu na kingi na Ngai aromuhingiria merirĩria ma ngoro cianyu ona aria turahoya ni undu wa ciana cia gukorwo cingĩrĩire njohi aria turahoya ni ciana kwaga mawira turai mwĩhokete Ngai ni tondu kĩrĩa gĩothe tubataraga guoko-inĩ kwa Ngai mukiri karibu muno na twendete ageni watucerera Sunday ndukaige nduguka tondu ni gwa kũrinũ yehunjagĩria kũrinũ na andu othe ni tondu mwĩto ũcio nĩguo njĩtĩtwo naguo nĩ Ngai na kanitha wa OTC ndũrĩ wathira ũrĩ oho wathi kwa Sunday no gukora ndungata cia Ngai Pastor Kibe na mundu gwitwo Pastor Lahab na nĩ mekũmũhunjĩria na Pastor Hadasa na akoragwo OTC aya okay guku nĩ kwambĩrĩria werũ rĩu nĩ reverend na no nyũmba yako ĩkoragwo ya ũnabii mũtumia arathaga kũngĩra
Aya. Nginya ciana ciakwa. Nĩ mũhost rĩmwe. No mũthaithire mũno. Ndendaga ũhoro wa kamera. Ndendete ũhoro wa kamera. Weno nĩ wa gũtũmwo. Gatũmwo Kenyatta, gatũmwo Thika, mathiĩ Mũrang'a wĩre andũ. Ũguo. Mũnabii mũnene mũno. Ũranjirie kũratha mbere yakwa. Aya. Mũndũ ũyũ nĩ aria. Nauga ũhoro wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ndiũĩ kĩ president. Andũ arĩa othe me mwena wa one term atongoria na arĩa me two term othe makanyitana makamenereria ciugo icio na makauga hĩndĩ ũratwĩrĩte atĩrĩrĩ mathĩna maitũ nĩmo magatũnyitithania. Hihi rĩu nĩ ũrona Mũgĩkũyũ nĩ ahutio. Agĩkũyũ othe arĩa me two term na arĩa me one term othe nĩ twanyitana na twamenerithia ũhoro ũyũ na twauga rĩu haha nĩ wauga ũru othe nginya arĩa me two term. Nginya arĩa me two term tondũ twĩ kĩndũ gĩkĩ kĩrĩa twagĩte rĩ nĩ maroho mekuo marĩa magayaniria atongoria aitũ. Ona rĩu marĩ o hamwe andũ no maragia no nĩ kũrĩ roho wa matigithũkanirie rĩu nake Ngai ũndũ nĩ arenda tũnyitane rĩ thĩna witũ nĩguo gũtũma tũnyitane nona koguo rĩ aya megũkorwo nĩ thĩna aya makorwo nĩ thĩna rĩu tũcokanĩre twĩrane thĩna ũyũ rĩ tũngĩhota kũweheria atĩa. Ĩni Beti ararutĩte ũkari mũno hakuhĩ ombũke. Waya Beti ũtigĩrĩre mũndũ ũcio nĩ eherio gĩtĩ-inĩ. Ũtigĩrĩre nĩ eherio gĩtĩ-inĩ. Bethe nĩguo ndĩraigua makiuga rĩu nĩ abatiĩ kweherio. Kai ndũreke Beti auge eherio na agakweherio Beti auge nĩ ekuma mũthamaki nake arege nĩgetha Beti oke gwitũ. Niĩ no nyende mũtongoria ta Beti. Rĩrĩa araria horeire ndũngiuga nĩwe na kaĩ niĩ ũndũ ndĩ wa Mũrang'a ndituĩka nĩ ũndũ meraga ũru wakwa niĩ tũticembanagia ngiuma Mũrang'a akoragwo agĩthiĩ ngĩcoka niĩ wandimenyaga gũthiaga no niĩ ndĩ warĩ gathĩ no ndĩ wa one term. Hihi mũtungatĩri rĩ twanaria by the way na nĩguo ngwĩraga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrajoin ndereti ici citũ ũgacoka video icio twanekana hau thutha kuma rĩrĩa twambirie gwĩka show na mũtungatĩri nĩ hakuhĩ mĩaka 2 rĩu ona nĩ makĩria na nĩ maũndũ maingĩ mũno twaragia na tũkĩambĩrĩria gwĩka show na mũtungatĩri nĩekĩte show nyingĩ mũno makiri ma macio na hau gabere koguo ngakwĩra ũgacoka hau thutha ũkarora ũgacokia wanatwĩra atĩrĩrĩ he maũndũ mokaga nĩgetha tũtigithũkanie tondũ Agĩkũyũ tũrĩ aingĩ na twĩna mũrũgamo ũmwe na by the way he mũndũ rĩrĩa ndereti ĩno ĩraumĩrire he mũndũ araugire atĩrĩrĩ Agĩkũyũ nĩo madeterminaga president na Agĩkũyũ mangĩkũima kura ciao ndũngĩtuĩka president na makiuga na ngona mũndũ akiuga ũria Raila tondũ Raila angĩkorwo nĩ supportagwo nĩ Agĩkũyũ Raila angĩtuĩkĩte president maita ona two term ciake na arĩkie koguo hihi nĩ ka plan gakoragwo gũtũgayũkania nĩgetha tũtigakorwo nĩ tũradetermine no raingĩra president. Hau anjũria ta mũteti korona tarĩ mũteti garĩra tondũ wanatwĩra atĩrĩrĩ nĩ gũkoragwo na ũhoro wa gũtũgayũkania nĩgetha na nĩkĩo ũrona tarĩ ugo wauga ũhoro wa Icũng'wa ena gũkũ ũhoro wa ũyũ ena gũkũ na tũgĩthiaga hau ũgĩcokagia kĩũria kĩu nĩ ũronire Mombasa ũrĩa kũragĩthire Gachagua ambirie ũguo kĩambĩrĩria kũhana nĩ aranyararwo ũgĩtuĩka nĩ ahũrwo kobi deputy president ũgĩtuĩka ũguo hanini akĩimpeachwo rĩu tũronire mũndũ ũgwĩtwo Kindiki rĩu nginya maiki nĩ araimwo agathiĩ kuoya maiki agathekererwo kũigua ta iguaga Kindiki ndaiguaga nona tondũ nĩonaga acoka na ũguo thutha kwĩna gĩconoko na nĩ ũramwĩra atĩrĩ atanoya gĩtĩ kĩu rĩ ndageririe kwaria kinya ngageria gwetha appointment kinya ya ngaroia ndamera mũtindo areke mũndũ ũrĩa ndĩmũhe ũhoro gĩtĩ kĩu ti gĩake na gĩtingĩmwagĩrĩra no ti atĩ ndangĩtuĩka deputy president na ndangĩtuĩka president ona itingĩ ona nene no athire ihinda rĩrĩa rĩtarĩ rĩo nona na ngiuga nĩ egũtũngana na gĩconoko kĩnene mũno na maũndũ mau ngiuga atĩrĩrĩ rĩrĩa ahumbĩrirwo nĩ federal nĩ ũthamaki wake wahumbĩrirwo koguo rĩ deputy president no deputy president wake rĩ nduonekanaga ona aria gũtionekanaga tarĩ deputy president waria no rĩu andũ mamũrigicĩirie angĩ hau rĩ mathire mamwĩraga nowe kũrĩa arona na kũrĩa kinya roho wa Ngai araiga haha tiguo mũthuri reke ngwĩre resign gĩtĩ kĩu
uteithike tigana muthuri ucio wi hau mbere tondu mundu ucio uikarite deputy president Kithure Kindiki uikarite he mundu murege ni Ngai uikarite he mundu uirite ngoro ni uthamaki wake no ni Kithure Kindiki ndigiuga mahitia make ati arekete kana ngaigua tigo hau akioire giti kia murwa nyina hau no hatekire wega na ni kuhenio ahenagio nigetha tondu Kindiki ti wa irumi ti wa bara na wa gukumo nona Kindiki ni andu ara matunya gwa cirika meroreire makaiga ndagutigira Ngai endo gietekera ni ndigietekera Turu Kindiki arageria kamundu kau kamu microphone korwo ni kabogo kagira hurito rwe o hau mbere kana Waititu kana Mosimu wa Stare agira guthito rwe ekage munduru na kuthutha nona riu Kindiki ri ni aheo wira uria mubati to uhoreri wake Kindiki ndangihota gwitua uria atatari nikio ruona riu kinya kumiro kinya mugambo gicekeha gukira uria ri gukuma uhindi ciothe Kindiki usikubali wachana na huyo mtu na ulisaini hiyo kiti wachana naye hata kama unataka usimama president kuja tufanye mchango tumsimamishe twikore tene mundu muru taru rumena rurothe Kindiki ameneto ri ameneto na undu wa ruto tu angihera huo kena guku ri Kindiki ni mundu ngiendeka ni andu manginyitana na ari gathina maria kindu giki manyitane na Uhuru maria kindu kimwe etiguo manyitane na Ndindi Nyoro manyitane na Mosimu wa Starehe manyitane na Peter Njau uria urarugama kuria rari na Saki Kinuthia andu acio ni andu mangibanga maundu manene muno no riu enda guku na guku ri ono thamaki akiri guthii urathi riu guthii urathi ni mugi uriku rugamite akaiganira rugama president haya ari gathi nona ni te wika kwagirwo gukorwo kwina njamba ingi ta Methuna Nyutu njamba ingi ta 10 iramubaki wega imuhe backup wega nona Jubilee gukona andu marahena backup wega nona ndakura ithuĩ tũngĩnyitana ri ũguo Ruto nĩ arisaini nĩ uma angiuga salala nimeogopa hii Kikuyu nisema najua niliwaambia najua kujipanga lakini nimeona mambo imebadilika tole hau Ruto no urithie Ruto no tuli muikia nja na amenye aiyakura aiyakura no akari saini akaheo stress atari ona tole hau ri mutungatiri tutikwenda andu magakua ati to ni aiyakura no ni ati no ndiretha hari ungihitukira ngaga no tondu no uiyaga ri ona muthende wa muthende ri waga indo iyo ndikwaria tondu ni njaragia maundu mamwe ma gutara andu aitu mundu kiho gitinda gikiuga maina riu anga ni wora akaki ndukoragwo na maundu maku ma kwaria atie kwaragia atio maria wona na maria waigua riu no kihota guthio tutara mutumia we ni urite na maundu maria waigua ndungihota ketho tigane na hau tono mariari kedera igire ati uraugire atiriri Ngai witu aru mauga ati Ngai ndericukago Ngai ni ericukago tondu na rienda kunina Nineve ni angiameninire no akiricuko ni ura makaire Ngai koguo no thamakire tungia kunyitana ri twagukorwo twi ngwataniro ri rigathi mayo kunyitana na Jubilee ri ndirakuhitha no tukagwa na mangigia bara tutire no thamaki no manyitana na manyitithania andu aya angi uthamaki no tukoya beciria hau ni moigwa no marehe bara tutirenda Kalonzo ni igwa na matiengia hana rigathi haha si nani yako hapo Uhuru Muigai Kenyatta aongereshe waambie wacha tufanye hivi na hivi wajipange riria ODM ya joinire manyitanire na maremetake broad based government makinyitana na UDA na gwiciria maundu macio ni waritie muno riria manyitanire ni mundu gwitwo Oburu ni ambirie kwaria horo atarigi onao marenda power marenda ki na raigwa ukithiirira
gugatuika ati no matuirwo either deputy president negetha manyitane na makorwo na deputy president urari horo andu athiru scenario ino ya Mombasa niyo ndirenda gugucokia hau ri hihi ni njira tondu ni urona ku Mombasa ni one of the areas iria ODM makoragwo mena hinya muingi muno hihi ni njira marathondeka ya nigetha Kindiki aikionja nigetha mone gite kiu nikio marathi kuria kwao kuria kuhana tari kwao mamuimithie gite nie ndioi au no ne mugucokeria wa mbere nie ndi muthomi ngatheti nie ndi mwiroreri news uguo no ngoriro ndi hau na nie ithaa riria mathaa makwa na news mathitwaranaga na njugi ati nie no njugire uria nie Ngai anandeithia na uria Ngai augite njuge andu acio kou mathire ni morire mathire kura gutagirire na ni magatukana ODM igatuka maita matatu ona na mwendo uria mathiete guthira ono ucio eto Oburu kana ndadio Oburu Oburu ucio ri ndekundwara thi ucio ndekundwara thi mundu ngirundo ni ruho ucio ndekundwara thi rona handu ho ucio ri wathika ugithura nuru okanga nuru okanga ni acio ni athiru nona kiungai-ini acio ni athiru na no wega uguo maraitia giti kiu to ni njira turatemerwo ni Ngai koguo Kindiki witu ri tutiugaga ni ugaikio nja tigo tugugikaga no Ngai arehe bara ya ODM na Kindiki no kinya gicoke tondu akioya nuthu na ODM ri na akiuga na ithe turenda deputy president ithe twoire uthamaki atigo makiro ni na ruto tumuinukie no ndie wa one term na ndie wa two term ndukanyinukie na uru no ne ati ruto no riinuka dereti iyo ya gathi ndagikurekera gathi ni kwaja dikera here gathi ni kogo yo one term ndio one term no magirira gathi ndio one term no magirira gathi na ndio wa two term no magirira gathi na ni wendete icio mwatogo wakiuga nayo ni ndemende ni mugikuyu wothe mimi nawapenda ni ndemendete othe othe ona wa muratha tiga henagia na kino ndimwendete nikorenagia wa muratha ginya urata witu wathirire athuro ego twakire ndugu ginya nimenya niki ajira ukagwakwa ni akugiririo na no nyona agithii kugiruma gacemania na andu a one term ndaugagiririo ono gikindumira ite ithano ri ni cigukiugiririo ni M-Pesa ndio ni gukira amara thare mwega nditwara Ngai ona M-Pesa ni gukugiririo si hau ona no gukimenya ndimwendete onake ona Sabina koja Sabina ndimutite muno Sabina ndimwendete ni mundu gwetwo president ni ona mundu angijira atia kana ki ndingimena Sabina ndimutite muno ane ni njui ni mundu mwega muno ni mundu wendete ruriri turikio so tutanarikia ri mundu gwetwo Uhuru Kenyatta ni araririe ni na kimurio no riria akaria gukahana tarwe muthamaki tondu thamaki wothe ndu twariria hatukiaria ni akaria riu ithe ndarakiaririe weronire atia na andu othe by the way ciugo cia muthamaki cio cikari guthikiriria ciugo cia Uhuru ri ona akigwo biu ni ta muthamaki uraria riu ungire akiaria ri mara ni ahurirwo na kiratu ciugo ikora barabara hui riu ndukirigithania na muthamaki mundu mwamure ni Ngai Uhuru eno thamaki thiini wake na yo ndindi nyoro tengero geithie muthuri ucio ndindi nyoro tengero geithie muthuri ucio akugaithirie kumugeithia tu kumunyihiria uguo Uhuru thamaki ura we thiini wake kwina athamaki meguka maita maya meri magaitheirio ni muthuri ucio na ucio ti wa gwetherera kana ki ona ndirabatara ati kugathiririe kana ki Ngai we mwene roho wa Ngai akiaria na no gukoretwo ngiugona riria eherire athi no thamaki na thiini wake kwina thamaki
ĩno thamaki ndakorwo na Uhuru no uri coka kunyitithania andu na nikio gitumi kiria kiratuma na umira uguo ri agithiuruka uguo bururi ni wacenjia kinya gwa Kabira na Ruto niguo angimenya ahuraga mundu wari no thamaki wake ni kurega aregire kugwatio uthamaki tondu nyumba ya Ruto ti uthamaki nyumba ya Ruto ti uthamaki koguo tie mundu ukarugama atuike muthamaki wathirira hau ta gwa Kibaki nikio kiratuma Uhuru mundu wothe urageria kumukirira aria ugakora Akenya othe ni maramu attack ndu wa uthamaki ucio enaguo thini atiriri nginya ndurire oiko wi mwamure ri ni Ngai ri aria mamurito ni ngoma maruaga na kiu taithie tutihuraga ngoma nake ngoma huraga o inyui koguo ri nake undu ni mwamure ni Ngai ri no kinya kwarahukia uthamaki ungi wakurwa na uthamaki wa Ngai ini to muthamaki ni maingi riu uthamaki ro warahuka ndungitoria muthuri ucio ai we ndweterere ini na ndehoya Uhuru Muigai wa Kenyatta beke mahoya atanajia guthiuruka kana andu ake mena muheshimu wa Jeremiah Kioni na Peter Mwai mambe meke mahoya na andu acio mambe meke mahoya muone uria bururi ugucenjia nona mahoya maya ndindaga ngiuga maya no macenjie bururi umake maya no matume Ruto athithine State House maya mahoya igwa ngiaria horo wamu andu metikire tu na matige kumuruma makireki twaje mahoya ngone oko mutiko muna news ni athithinite oragio ni kwe murwaru ega ni kuyu hamwiri kuyu hiyo ni mahoya Ngai ndari itheru wewe tucheze tukirekereria ugoria mika haya we Uhuru ni witu we na mwamwe menire ni mutongoria wakwa ri Mugikuyu ni ona ngenjira tucoke kwa Ruto na njire tucoke ku kana tuthie ku okuga yesa ni sawa ni akirwe nyumite thu ni ndirugamaga ni ndiwe na ku mbere guikaraga ate na uhoro wo hunjia-ini no manjuririe na ni ndikahura atongoria itu na ni ndikahura Gikuyu waitu ona atongoria marahuragwo ni Ngai tene ri o mundu arageriria ruriri rwao riu koguo riu ri ndigithii uguo munauga ni ndiraumburia mugwanja cigana yaji hawi igiri tuige kana ina raini haya kama advertisement marora hau thutha mwana kinyamu turathaka mukamenya ni matingiaria ya tigana haya andu aria metigirite Ngai ni mathirite o guthira guku thi ndorona riu toyo ndorona riu toyo tinyingire ngurubu no kunjitaga hathire maundu maingi muno aria marahuthira andu aria angi uru tutigitura tuingiraga o ngurubu ciaku na we kinya ndugoka gwitu niki waya ni ona ndiraugire no ni mama ni ni huthiritwo ni andu biu na ngona nima kuri andu mahuthirite wega nangi makahuthira uru namba nene ni rai huthirite uru ayu kinya ni matheka ni memenya ni undu uria ndiraugire ni uhoro turathiururukaga na guku magongona kinya ndukomaga ati Sunday muthie magongona mana matano na mundu ucio mutirateithania ni andu aria marugamite nani na mundu uria uthomaga kanitha wa born again ndimenyaga nikisi we na igongona ingiamwe cigana 10 ngoria kanitha-ini no tarihite nyumba aya guoko iguru kamuna icio 10 tondu mundu ni andiyite ture gwito thoni gwito karambi gwito ki gwito birthday kinya birthday mutuanagire 5,000 mundu ucio tigo kuhuthira pio acoke gwita ithemba ni urabatara andu ithemba
ndio mathukumire na kiona andu marathukuma kinya na gikuo kia mundu gikuo kia mundu thukumage wamenyerire maheni kuiya andu ndui kindu tangi henania nakio ona kio bururi uraritwa ukiwa Ruto nera henania mwena uyu ri na urahenania na mathiko na ikuo cia andu utunya andu we ni utwarire mwana arua ucoke utuihurie gwaku tukuhe 5,000 itha iwakire harambe ya irua nitari turacokia mbia cia irua andu ni mamenyerire maundu kuna ngurubu ihingurito ya ithemba nado ni aruti makaruta na uromera ni uraka kanitha ndukona mundu agwikiria kindu wacio turathiurukaga nao we nyonete horo Ngai muona rimwe ngiraga uguo rimwe ngaruta ukari ti kwenda ona ijakite kanitha nyingi muno cia andu na ni we matongoretio ni mikora iria mugwanja ona nderire andu ni mikora makia kunjitikia no mikora imwe niragurire ngari wiki igithira mari na ngari imwe tiguthukuma ku kamaruta wira si mari hindi ya siasa mena ngari na andu yo menye ni akigu na ni irimu na ni andu matangiguneka matingiteithika maretirio andu 50 arimu mandikiro no imagine marathire gwetha andu kinya matoikaine maracoka mararehe njaruo na baruya so mujire ni akurino yani matingira mukurino ungi agiteithika wathi kwaria tungatiri makaiga ni uramokirira na nima na tinyo ndirokirira ni mikore eno mararutire ngari ku maragite kugura ngari niki mumatware inyuĩ iremba cionekane inyuĩ wĩra wanyu nĩ kuga Jesu nĩ mũrĩithi na one mbia maratara hakuna nakĩo ndegire nĩ chairman wa arĩa matathire na gũtirĩ kũngĩ gũgũthio arĩa matathire State House nĩ chairman na tũiguithanĩirie ũguo koguo andũ acio ta imagine harĩ ona thĩna acio kare makĩrĩ tofauti atĩ ĩrĩkũ na andu aria mararega andu ao magathi mwena uria utari wao angikorwo wathie wero ndehera akurino gikurino-ini gitire munjaruo ndukahenio gikurino-ini gitire mumbaruya riu baruya ici maratwarire ikandikwo arimu ri na niona matina njuria na gwako kwina arimu eriri matina njuria ri matinorio cio ngiri matinorio cio ngiri kai maramaruta ku ino no mikora riu arimu acio marahakago mundu 50 oko ni kuona 50 kana wi muikamba kana wi mujaruo kana ki akoya 50 agutwara na ni uguthi na kiremba kana matire hari matikorora ye ndioi uria mareka ciona no mamohe matari utukane akurino muikoragwo na Rejo Maria tietu ito tiko Rejo Maria okay koko ringi mekwira mohe mieri 3 acoke maigue kwina urugari marute yo ni mikora ndio nditangika iyo ona mwana no endie no endie irio cianda mikora miuru taki so mwere die na uru de bishop die na uru no kinya twari uhoro wa ma murarutire ngari ku na wacu angindo muranjirie kwambatia manyumba ri murabatia manyumba ri mbere muraga kwambatia niki murendirie kiremba mbia murendirie mafoko kiremba mafoko ndigane na inyi coka hara tumaku tuma mika mugwanja tugithome andu aria metigirite Ngai ni mathirite o guthira guku thi toguo turakiuga hau makarehe munjaruo ithuĩ twĩtigĩrĩte Ngai ri ciana citũ itingĩthomithia cukuru cia thirikari na gutire mundu ona umwe mwerekereru thiini wa andu othe maikaraga moheirie aria angi niguo mamaitithie thakame niguo itithie thakame pio itago ni andu tondu andu aria athingu ni mathirite gutire mundu muthingu ungigoita thakame gutire mundu muthingu muthamaki kana president ungiuga andu maratho gutire president agikorwo muthingu na henanie ciana ri gutwarirwo macini ya guthondeka cabaci milioni 1 na ikaga gutire president muthingu ungiuga
akomeria kuga ati iratu ithondekagirwo Kenya koguo andu aria athingu ni mathirite na twero hau maikaraga moheirie aria angi ona maikaraga moheirie aria angi riu aria marikitie kuragwo ri riu na ithuĩ turioherie tugire atia augire atia naigua nikio raigua amwe moragirwo mekwera ngunia aria angi macino na ndithũrwo anga betũrũ aria angi macino anga na ki aria angi moragwo mateo ku naigua Teru urakora kinya maundu maria mekuo andu acio athingu ri matingetuhinyiriria finance bill ino irenda guka ri kiu ni kindu gia gutunina ona kaba kwenjo irima tugeikio tuthikoro rimwe mundu agikuo rimwe here gukira kuraga andu kahora kahora na ruo ndirakwira haha mamie haria cucu haria mwana wakwe haria turakwa ni thina gutire gwituika ati kinya ati thimu urirengagwo igoti watumiro kindu makarenga kairutu turoretie kwaria ma kaya hunjira mukorwo nao matakwiraga uhoro wa ma twarie matandu twarie tandu biu ruto wathiururukire kanitha biu gatuhinyiriria ndukireke hau tukinyitie haiganire ni uthukumire muno riu ikorwo mbia cirirengagirwo thimu-ini ri kanitha iria ndirakire riu ndihanaga ta hetwo ni thirikari ni ndirihagira finance bill iyo na to kanitha kinya gwaku ni uririhagira na wacererwo mweri umwe kana iri ikoyo ni thirikari ikaheo mundu ungi u ni bururi uriku andu aria athingu ni athiru na mikore ria ingi nayo bunge no tio the mikora iganona hoire athukirie thirikari ya Uhuru iku icoke thie hitukie o mate kumenya atiriri ona uri ni makaima ite-ini iriku na cikarirwo ni andu angi riu ri niki muthamaki na andu aku mwatuhinyiririo finance bill ndigũtunina ni gutunina nigu mwikire mawatho ma ngari riu ningi gora twikire ngari kinya nini kinya ndu no kinya ngethie geko inspection na kiria na kingi kirora riu unjire atiriri maundu macio mothe yes ni meko ni magwetha mbia niguo bururi wagire no ni kurira kuhinyiririo kunene muno ena kuhinyiririo kunene muno andu aria athingu ni athiruthi gutiri andu akuiguanira tha ati onere mundu akua mureka campaign na gikuo kia mundu okuite ona mundu ndari arathiku koguo ri nao aria angiri maikaraga moheirie aria angi riu ri tukirioheria na finance bill ino terera ni gona maandamano maria mekugia bururi uyu mau iyo aya nyona ndi kwaria ndeto icio no tondu njaragia mukona ngai reke ngwire finance bill iyo ni gutuma kinya andu aingi muno makue iyo tiganai nayo ni gutuma andu makue bururi uyu ukwarahuka andu mena mang'urika na uru na andu ni mekwihotora kurwa andu ni mekumira kinya na macembe bara na mabanga mamuite gukua koguo ri aria maiguagira muthamaki na mamwiraga ni mamwire haha beti ni ndagutuma thiwire muthamaki finance bill iyo ti njega iyo ti njega ti njega iyo ti njega andu aria athingu no guthira mareka atia marathira na aria maroneka tari egega ri maikaraga moheirie aria angi ni mamaitithie thakame ithuĩ na ithuĩ no tutikiri egai tikiri athingu tukarikia no aria maroneka ta mari egega mararwira bururi ri marahoera bururi ri tuikarite tuoheirio nigetha tuito thakame mutungatiri ithuĩ ndaroragirwo kanitha Ngaruya Junior na ngararirie anaria no mundu acora tatu ri ukaria ya UDA riu ri muge ona nyu mugithia kwa mohoro mucorete tatu nigetha mwako mwariririo tutirakua acio arakwire gatari mundu aikorwo uragibatara ndurabatara kwariririo imwe yo kwariririo imukuo ri niguo kungiaririro ri tugicore tatu ona ni arathiururukaga nayo kiuga ari gatheni urekire uru riu mahia mothe ni inyo maracokereire
Rĩu mũgwĩka atĩa? Haya. Nao mũndũ akambĩra mũrũ wa ithe mũtego. Okay, rĩu twambĩirwo mũtego wa finance bill. Twambĩirwo ithuothe. Na ithuĩ tũkamwambĩra maandamano. Koguo rĩ, o mũndũ rĩ aigĩire ũrĩa ũngĩ mũtego. Ona wĩra-inĩ ũyũ tũrutaga kũrĩ andũ mamũigagĩra mũtego, ona inyuĩ enyewe no mũiganagĩra mĩtego. Nĩ mũtego na mũndũ no akũrekondi. Nĩagũkũrekondi. Nathiĩ atikinyie ũhoro. Mũtego rĩ nĩ kũmenya Maina arathirĩra harĩa no ndũngĩmwĩra wetereire agwe irima rĩu. Nona rĩu rĩ ũgagĩkora rĩu tũmaũndũ tũu rĩ nĩ tũmaũndũ tũtarĩ twega, tũmaũndũ tũtarĩ na Ngai. Merutanagĩria na kĩo nĩguo mekage ũru na moko mao merĩ. Mũtongoria nĩ gwĩtia etanagia ndũhĩ, nake mũciri agetania ihaki. Kahora merutanagĩria na kĩo nĩguo mekage ũru na moko mao merĩ. Mũtongoria na moko mao mũcingo nyitagwo atĩa na moko maigana? Merĩ. Nĩgetha meke andũ arĩa ao ũru. Nona haya watho ũkĩhĩtũkio nyitagwo na maitho na kĩrĩa macainaga na moko maigana? Guoko gũkanyita ibuku, gũkũ ũngĩ karamu. Mahĩtũkagia maũndũ ma kũhinyanĩrĩria, ma kũragana. Haya mũtongoria nĩ gwĩtia etanagia ndũhĩ. Okay, finance bill rĩ ndũhĩ ĩyo nĩ igoti, nĩ gwĩtia etagia. Koguo rĩ matikĩre ona tikabangira okorwo nĩ mbia maige watho wa mĩcuki ũcoke mambe moe cia gavana na kĩrĩa na mĩcibi. Na no thirikari ĩkũrehe mĩcibi tũmagũrĩre mone mbia iria marenda makĩrĩhe thirĩ. Ĩni handũ ha kuongererwo igũrũ mathĩna. Rĩu ndona rĩu ũndũ ũcio nĩ watiganirwo naguo na nĩ wacebaga mĩoyo ya andũ mũno kwa mĩcibi na ngari gũthiĩ na speed ya kĩrĩa ya 80. No rĩu rĩ ti andũ mwendete, nĩ mbia mwendete. Mwaninire watho ũcio nĩki? Nake mũciri agetania ihaki. Nake jaji onake mũnene akaria maũndũ ma ũmaramari. Wakiri kĩmũndũ kĩu gĩgwĩtwo Hasani, nĩ Hasani kana nĩ Hussein. Nakĩo gĩkaria maũndũ ma ũmaramari ĩtoguo arakĩaririe marĩa maumaga ngoro-inĩ yake. Okay, koguo araririe maũndũ maumĩte ngoro. Noguo andũ no mahũthie no araririe ũndũ umĩte ngoro na akĩaria rĩ nĩ kũndũ gũikarĩtwo thĩ gũkario na Mũgĩkũyũ akabangĩrwo mbara na akabangĩrwo kũmeno. Ũcoke ũnjĩre niĩ nyume mũndũ tũtararia rũthiomi rũmwe thutha nake na no igua maũndũ marĩa mararia aragia maũndũ ma waganu ma rũmena kũhũrithania kanua kau no kau gatũraga ng'ania. Nona mũnene nake rĩ etagio andũ igoti ihaki. Haya nĩkĩo ũrona mawatho maingĩ kinya ma makanitha-inĩ naku nĩ maingĩhire mũno ũkarigwo nĩ naku tũkũrora naku. Ona gĩkomba nĩyo nĩ momorirwo andũ no mathĩna tondũ kwĩna mahaki marendekana. Ũguo nĩguo mahĩngĩcanagia maũndũ mao. Makĩrĩ mahĩngĩcanu no ũtarona mahĩngĩcanĩte barabara hũĩ. Haya basbone rangenia ati na mũndũ ũrĩa mwegega nĩ kũrĩ wega kũrĩ arĩa angĩ na thĩinĩ wao rĩ atariĩ o ta cong'e. Ũrĩa mwegega au tũkuga nũ rĩu mwegega atariĩ ta cong'e tũtige kũgweta no meho nĩ mũramona acio tũrona egega me harĩa mahana cong'e. Nake ũrĩa mwerekeru gũkĩra arĩa angĩ ũrĩa nake mwerekereru gũkĩra arĩa angĩ ũraria ma nĩ mũthũku gũkĩra rũirigo rwa mĩigua. Rĩkia koguo tũtirĩ na gwa kũũrĩra ũkĩũrĩra na gũkũ nĩ cong'e na gũkũ nĩ rũirigo rwa mĩigua na gũkũ ũkĩũrĩra rĩ icio ngui ũkĩũrĩra na gũkũ rĩ agakohenia wacha nini watete ali akauga finya kabisa finya. Rĩu nginya mũtumia ũranjĩra atunyĩtwo mũgũnda na ndarĩ onira nĩ agũrĩhire na akĩheana mbia cia taitũ. Rĩu kũrĩa aratwarwo rĩ ĩti kuga akĩũrĩire kũrĩa cong'e ũrĩ Ngai aromũiguĩra tha na mũhotanĩre. Na inyuĩ mũtunyanĩte mĩgũnda inyuĩ mũkũmenya tĩri ndũrĩ itherũ ũkũmũrĩa mũkũmenya tĩri nĩ waragia. Warĩire mbia cia mũndũ ũngĩ mũtunya nĩ athiĩte ngarama akaruta igoti agakũnengere ũcoka ũkamũgarũrũka kana nĩ wandigwo kana nĩkĩ
ngojeni tajione atu Ngai ni okite ndiramutigithiria kumuhura na cancer muhure na mirimu ya kuhiuha kuyuha mwili muhuro na jamio muhuro na ngurukuhi mutire na thayo Ngai amurathimira mwike we tukirikia ni ronire president aracenjairio security naracenjairio security acio no mangira ikarire yacenjagia ki arona aya ni marakoma kira hau ni arorire tondu riri ni Ngai utumite security area ikoro ikiremo kugitira muthamaki koti security ina thina ni Ngai uramuonia ni gwehereirie ruirigo nuona kaya cio mecigerera ina atome gukorwo nayo kai mekukorwo na mundu moko mana kana maguru mana maute atiri wiro cio ararutire no watu na no ukuona kiundu kingi no gikumira guguthie ugo maita matandatu nekuonaga gutungana na maundu micemani-ini maita matandatu na wanjie gutara kuma riu waike komwe ukanjira kuri mundu nginya uri murumiria kiwanja na microphone ama mari mugarurukira oro hau nawe ngoja utaona Ngai angirikia na weheragia ruirigo na riu ndikuga kinya Ngai uguo wona mbere ya andu uguo gwathii Ngai aramwira ni njukite State House Ngai we mwene ni uramukora kanyumba kau ni akuririra ko oria riririe Uhuru akimuririria kanyumba kau noko Ngai akumuririria thithinaga mai handu ha thithino we haya wati undu areka no ni tukwendete muthamaki na hau tukinyitie na haria haitigarite ri no turehoka Ngai ne maguta mahota gukigwa mena goro mena goro muno we muthamaki wa Ngai na guo ari mwega na guo gwa Biblia kinya mutumia yake athire ko kuma mathuro ndimuonete rita rimwe aigara ku na iwe muhoi mutumia ucio ni muhoi ni ndanakorwo handu akihoya no ndete Ngai mundu endete Ngai no gwiciria ni akomereirio kuhoya ukone akirirwo mahoya mau ndikwenda na thuri twamenye mutumia ucio wake no atumire akona kura to mutumia ucio wake ni mundu wanyitanagira na atungatiri muno kimahoya ari sawa muno mena Pastor Dorcas iria mathiaga hamwe ono ngeigire kwina mahoya mabangite utangiagitirire kihoya mahoya ria meherire ri hede amarehire muthungu muthungu ucio etagwo atia Benhin na cio gite kunina bururi cino ucio ri cio ndari mundu mwega timona biyo atumitwo ni Ngai na kuma ume bururi-ini gutire kwagira ni matagitikagia nabii yao ometikirie mundu wa inioro inene na ngothi njeru ni gukigucia riakwa na ngiombirwo uguo ni Ngai ndire gucia nigetha mukinjigue agiko marakire mundu wa inioro matithia America magigare ego manioro maraihu mari twabatie gwika atia twabatie kuruta magongona tuthahure bururi tatigana uhoro ucio turikiririe ana rapa agua kinya uria mwegega uria hana mundu ni ikare kuria ari atungatire Ngai nende Ngai ndamunyita ugeni muno Sunday muke twina mahoya ma mieri 3 o Sunday kuhoera mirimu kuhoera masira na kuhora andu matungatire Ngai kuria mone mahoya iroto njuru maundu macio mothe Ngai ni ahete ni anjaririe undu ucio muno tukona mahoya ma mieri 3 na mieri 3 ikiuga ni guthira ni kuga mweri 7 wa 7 ndahiro mahoya ma thikũ 7 koguo tutigakorwo hamwe na inyuĩ tondu Ngai eno ndo arenda kunjariria iguru rĩgiĩ bũrũri mweri 7 wa 7 koguo ngathi thikũ 7 na nĩ nyendete gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai rĩrĩa ndaigua mũgambo ũguo ndeng'eraga ta kana
Oni maundu maya njaragia nĩ Ngai ũnjaragĩria na Ngai andũma nĩ njĩkaga ũguo ndeka na Ngai no andũmĩte gũthiĩ mathibitarĩ kuoera cancer. Koguo ndathiĩ ndaima mahoya mau rĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũndeithia na ũtungata ũcio araiga nĩ ekuongerera thĩinĩ wakwa na hinya mũingĩ mũno. Ndĩkũhutagia ũguo kwĩ mũrwaru ũguo ũkahona. Ũguo tũtahoete na ndaigua ũndũ ũcio Ngai nĩ arenda kwĩkĩra thĩinĩ wakwa na rĩu nĩ gũcokerwo ndĩracokereirwo. Koguo nĩ ndĩramenya Ngai e hamwe naniĩ, arĩa mũnyendete, arĩa mũnyitagĩrĩra, mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra, na gũkĩhana oro ũguo mũtikariganĩrwo nĩ ndungata ya Ngai mũkamĩgũragĩra tũmaĩ. Nĩkĩo hau ng'e wĩtĩkio wega ũrorete kamera mũkagũrĩra mũtungatĩri tũmaĩ. Ĩni ona mũndũ agĩkĩra tũbandos na mũndũ ũrakũrathima na thuti ta ici agathiĩ na mbere gũkũrathima ũrute wĩra wa Ngai. Ũkamenya ndĩrĩ ona twana tũrathoma na mũmenye wĩra wanyu ndĩũrutaga mũno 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 na nĩ ngoragwo na thikũ iria ngoragwo ngĩmũhoera na thikũ cia huduma. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega, tuonekaga mũthenya wa Wednesday na Friday na Sunday kũrĩa kanitha-inĩ Bypass. Ũngĩenda kũmenya rĩngĩ no ũkore rĩngĩ nĩ ũrire njĩra, ũngĩthiĩ hau TikTok-inĩ yakwa ya Bishop Maina OTC nĩ ũkuona namba yakwa, wathiĩ YouTube-inĩ nĩ ũkuona namba, wathiĩ Facebook ya Bishop Maina OTC nĩ ũkuona namba. Rĩu mahĩtia marĩa ũkoragwo namo nĩ kuga nĩ ũnyendete na ndũrĩ wanjia kũnifollow. Ũi Ngai Ngai amũrathime ũfollow mũtungatĩri tigĩthikagĩrĩrio kwene mũkanjĩroragĩra kinya gwakwa niĩ ndikĩrĩ ũiru ndingĩaga gũka. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Thank you very much.